Itoshokereria gatha cia mwanya ni guthii na mbere na kunyitithania itoshokereria mwena uyu wa gutaukirwo tumuthe turataukirwo iguru rigie mucere no mbere ya twanjiriirie gicigo kia Mwea kure thiini wa kaunti ya Kirinyaga nikio gicigo kire ikuragio mucere uria muingi muno hari icigo iria ciothe ikuragio mucere guku thiini wa bururi wa Kenya kwina mawega kana arimi amwe makomakigana mucere ukuma na mawega maria monaga ona gutuika kuri angi marauga ni makoretwo makihetukira moritu matiganite hari urimi wa mucere twambe twirorere mamwe ma mawoni ma arimi mucere muno uyu wa Mwea coke ducokererie mwena uyu niguo murimi wa mucere one umithio waguo no nginya kuje shati na tofoke mwaraho-ini toyo wa mai tondu nikuo mucere wendete gukurira arimi Mwea makuragia kimera kimwe kia mucere ona gutuika mahota kwanjia kurima imera igiri wona demu ya Thiba yarikia gwakwo muthia wa mweri wa gatandatu mwaka uyu uguo arimi ni megukorwo na mai maiganu ma kurima mwaka wothe imera igire ikuhotithia murimi guthondeka besha maita meri mairia koretwo githondeka riu mai mara marathondeko mangiuka ni tugukorwo tukirima season igire na ni turituika magutithika riu thiine wa kemwe ni tungetaga 20 bags to 25 per season kwa gutungibota kurima imeri igire ni tukubota gutithika muno na uthirikari ituririkane kimbe ya mucere thina uria ungi munene arimi mucere a Mwea makoretwo naguo na kuria kungi mucere urimagwo bururi-ini ni tugunyu turia turiaga mucere na murimo wa bilharzia uria urehagwo ni mwaraho wa mai kuria mucere ukuragio mathina maria tubitukagira tukirima mucere tugitithia aciari ni mirimu ira yokanagia na mai magiko no twire thirikari tutithie na nguo cingitithika gutumika guku maeka-ini kino kia mbere kuninya mwira okirire twa irumbwa ciraturira mucere muno guku ona tukarigo ni atia nacio ndawa ni gwigire goro ona twarigo ura tugwika no urimi wa mucere no ningi kiria gitumite Mwea ithii na mbere na kugia ngumo ya urimi wa mucere ni matunda mena cama maria arimi magethaga kumana na urimi waguo mucere no tuteithagia muno tondu ni turutagira ciana citu bici cukuru no tukabinyiririo ni maundu maria tugeragira kwa kunyita mbeca cia mucere mbei ya mucere koragwa thi muno wega ngorwa mucere ni gukorwa ati bena barona kabainda mundu onaga bendira mucere ukirathi kigoro na mucere tukirima ugoro na tukirima no nginya koragwa ati tutirimaga turithu wene turimaga nigetha tukuria nginya bururi tondu mucere uria nginya bururi cianja muno na riu nikyo turutagira kurima mucere nginya tuna kio kingi mota ni wona bana ndaka mwaka muhituku President Uhuru Kenyatta ni ongereire besha iria murimi wa mucere aria mukagira thio no tuboe thirikari uboro wa mucere utora mutongori wa bururi aritie kuthio uguo tondu mucere riu na uthiete ugakora riu na gutete undu tureka ni uboro wa ni nonsense gute undu turarute uboro turaruta tondu ni ta kuborania mbeca na njira ya kuongerera thogora wa kilo ya mucere utari mukonyore kuma ciringi 55 nginya ciringi 45 na mwihoko wa arimi aya ni ati thogora uyu ni ukugarura miturire yao na kumahotithia kwaramia urimi wa mucere Ashini arimi mucere kure mwena wa Mwea na mwena ucio wa Mwea niguo utongoretie hari urimi wa mucere guku bururi tugutaririo utongoretie na gicunji kiigana atia tucoke thutha biu kinya hari mucere waingirire thiini wa bururi wa Kenya mwaka wa 1907 nirio mucere warehirwo guku bururi-ini iyo ni miaka ta igana rimwe ria 14 thiguciria ndu nini muno me muoyo aria mari kurire mucere waingirire guku bururi-ini mucere ri niguo wa gatatu kurio muno guku thiini wa bururi wa Kenya thutha wa mbembe ni citongoretie irio cia keri ni ngano tukeri horo wa ngano ni irio itiganite iria ithondekagwo na ngano mandathi cabaci keki irio iria ciothe ithondeketwo na ngano mbembe tigitheri na ngima kilo na milioni 80 nicio igethagwo guku bururi-ini o mwaka ici ni iria igethagwo mucere ugikurio thiini wa gicigo kia Mwea gatagati ka icigo itiganite tugutariria kahinda gatari haraihu tucoka turingithanie mucere uria tuko tukigetha o mwaka na mucere uria turiaga ta bururi wa Kenya hari o mwaka haya turiaga kilo
milioni magana mana o mwaka cia mucere na tuko tukigetha kilo milioni 80 koguo ni urona hena gicunje kine muno kia mucere uria tuko tukigura kuma mafururi mananja gicunje kia 80 riu haha ni turacoka thutha hari 40 tuko tukurehera gicigo kiu kia Mwea gikogi kuri gicunje kia 80 hari igana kia mucere uria ukoragwo ugikurio guku bururi na gicunje kinene kia mucere ucio ni kuhitukira mucere wa guitiririo mai kana irrigation nikyo ku Mwea na githungu gwitagwo Mwea irrigation scheme gicunje kia 80 ni mucere wa guitiririo mai na gicunje kia 20 ni mucere uria ukuragio kuhitukira mbura. Itanya ria bururi wa Kenya ni ati tugikinyia kioneki kia mwaka wa 2030 bururi wa Kenya ni urikoragwo ukihota kugetha makiria ya milioni kilo kana kilo milioni 520 tugihota kana tugikinyia gikiro gia kugetha mucere uguo ne kuga ntuko tuhotete kwihonia turita bururi wa Kenya hari horo wigie mucere ari cio irio cia gatatu iri ikoragwo ikirio muno guku bururi-ini uguo ne kuga gikorwo mucere ni cio irio cia gatatu umuthi na wari ya mucere kana kiumia giki turi tuge kuma muthenya wa kiumia gukinya ha tukinyete ni urite mucere kana kiumia giki gitanathira hari handu ukorwo urumite mucere. Haya gicunje kia 80 gikuragio mwena wa Mwea turore icigo iria ingi mucere ukoragwo gikurio guku bururi-ini mwena wa Bunyala Tana Delta mwena wa Gicua-ini Ahero mwena wa West Kano mwena wa Migori ino ni Migori na mukuria mwena wa Kuria ici nicio icigo iria ikoragwo igikuria mucere guku bururi-ini. Mwea na gicunje kia 80 icigo ici ingi ciothe nicioete gicunje kiu kingi kia 20 giatigara uguo ni urona fata wa Mwea hari horo wigie mucere guku bururi-ini. Haya urei wa mucere urongerereka na gicunje kia 12 o mwaka ukiringithania na ngano urei wa ngano urongerereka na gicunje kia 4 hari igana no urei wa mbembe urongerereka na gicunje kia 1 tu hari igana. Mbembe nicio itongoretie hari nicio irio iria iriagwo muno, irio cia keri ni ngano na irio cia gatatu ni mucere. No mucere niguo urongerereka kurio na gikiro kinene muno na maundu meri ni mo maratuma mucere ukorwo ukiongerereka hari aria mararia mucere na gikiro kinene kihananie na ngano na mbembe. Wa mbere ni wongerereku wa andu guku bururi-ini oria miaka irathie thiete riu kuringana na ruhonge rwa ndari mwaka wa 2019 twakinyite muigana wa andu milioni 47 na no marathira na mbere andu acio oria marathie mathiete no guo urei wa mucere urathie wongererekete na gikiro kinene. Urei wa mucere urongerereka niki ni gukorwo mucere no uri na indo nyingi no uri mucere na mboco no uri mucere na minji no uri kuri maria nginya mucere na indo ta mboga kana thukuma kana indo cio mucere no utukanie na itoero nyingi muno makiria na mucere guo nginya matumbe thero kuri marianagiria mucere na matumbe na mucere tirio ungiuga ni iri goro ukiringithania na ngano toya bagiti imwe ya kilo 2 ya mutu wa ngano coke woe kilo 1 kana nginya kilo 2 cia mucere wa thoko tiga micere no yendagio thiini wa supermarket tiganite mucere mwikire bagiti tondu iyo ni iri goro ni gukorwo uthambirio wekirwo bagiti coke wa thi supermarket ni rarihira marihima o mweri undu ucio atuma thogora wa mucere uthi iguru. Haya mucere ni wakora na gikiro kinene muno kuma hau turore mamwe ma moritu maria muingi kana arimi mucere aicigo citwa gutariria Mwea Ahero Tana Delta kuria Migori mona wa Kuria ni moritu mariko marahitukira arimi matire na taito cia migunda uguo ni kuga murimi wa mucere ndangioya taito ya mugunda ucio athie bengi oe ngombo nigetha oke ahote gukombora mugunda uria ari naguo kana kugura gicunje kingi kinene nigetha aramie urimi wake wa mucere ndari no hoti ucio tondu tigicunje kinene kina taito ya migunda ire makoragwo makirima ucio ngi ni wagi wa aruti wira ni wagi wa aruti wira na njira etari atia tuhuthire Mwea uri muhiano riria ciana ciarikia tuga kirathi gia 8 mathi marikia kirathi gia form 4 ciana nyingi kumo haria kana kari kanini kari primary ni gicunje kinini muno gia ciana ciugaga wona ni ndarikia thukuru ngatuika murimi kana ngathi urimi-ini
andu ingi menda guka guku micii minene kwa muhiano mucii wa Nairobi uguo riria andu ethi moka guku micii minene Nairobi kunduta Naikuru na kuria kungiri kuria icagi-ini gutigagwo aciari ciana ici kana andu aria makoretwo makirima haria kabere undu ucio ni unyihagia aruti wira aria mena mayu aria mangithie kurima mucere kuria matura-ini wagi wa aruti wira undu uria ungi ugumeire urimi wa mucere guku bururi-ini to kuria mwena wa Mwea ni mirimu ta malaria murimu ta bilharzia urehagwo ni ndinoho. Haya mucere gutukanio mucere utukanagio na njira etari atia ne hau kabere kana twagutararia tuko tukigetha kilo milioni 80 cia mucere na turafatara kilo milioni 400 cia mucere uguo icunji kiu giatigara mucere ucio umaga mabururi-ini ma nanja rimwe mucere yo no igiragio guku bururi-ini na njira ya ngungo kuhitukira mihaka ya bururi muno makiria ya bururi wa Uganda na bururi wa Somalia muno uyu wa rugongo mucere ukoragwo uyu wa gikiro giathi ukihanania kana ukiringithania na mucere uria turi ma guku bururi-ini ukiringithania na Pishori kwa muhiano ugo koga tukanio noyo wa Pishori na nikio rimwe riria wathie thoko wagura mucere wandikitwo Pishori kana ukire mugukwenderia arakwira mucere ucio no wa Pishori wathie waruga mucere ucio kahana ngima niki nigukorwo mucere ucio ni mutukani na micere ingi ya gikiro giathi gukira mucere ucio wa Pishori ucio ni thina na undu ucio riu utumaga andu ingi magatiga guthii kugura mucere ucio ni gukorwo ni mutukanie uguo ni muthuku. Haya thogora wa iguru wa urimi wa urimi urokira ku hau kabere arimi acio amwe ni mataririo ria makorogo makigetha mucere na kimera kimwe ni gukorwo gutire na mai maiganu na mwehoko wao ni damu ya Thiba irikie wakwo mweri wa gatandatu mwaka uyu turi nigetha makorwo na mai maiganu makorima mucere mwaka uri wothe no kwa ihinda riria ngikorwo nduri na mbeca cia gwetha mai kana kugura mai nigetha uitiririe migunda ya mucere uguo ni kuo gukorwo na kimera kimwe tu uguo thogora wa iguru wa urimi onaguo ni thina ungi ningi ucio ungi ni kwaga kurima na njira cia kiriu mucere ukoretwo ukirimwo o uria warimagwo kuma tene na undu ucio naguo ni uhutitie kana ni ukoretwo ri uritu munene hari arimi a mucere guku bururi-ini kiria gitumite urimi wa mucere ukorwo uri haria wari ni gukorwo macini cia kiriu dawa cia kiriu indo icio ni iri goro uguo riria mucere mwena uria waga umithio toguo arimi a Mwea matariria makaremwo ni kuhuthira njira cia kiriu gukorwo makirima mucere no kwina mwihoko raumako kwa muhiano hena ruhonge rwikene ta Kalro mwaka wa 2020 ni mwaka ucio muhituku wa COVID hari mucere mathundurire uikene ta Komboka mucere uyu uri no hoti wa kugetha murimi no agethe makunia 40 ma kilo 1,000 hari eke mwe ruhonge rwa Kalro ri rukoragwo ruikene ta Kenya Agricultural and Livestock Research Organization rukoragwo rugiciarithia mucere na njire etariete kana njire ihana atia kiria mekaga ni guciarithania maciarithanagia nona oria mukorofia kana mwembe mko icagi-ini kamumera gathi hihi kamuti gakoyo ka muthemba muna gakarengwo gatagati ningi kangi gacoka gokaga gikiro iguru riu mumera ucio ugikura itunda riria rikagethwo riria miti iri hihi muti umwe wina hoti wa gukorwo na maembe mena cukari uyu ungi naguo wina hoti wa guciara maembe manene koguo maria mekugethwo megukona maundu macio meri ni manene na mena cukari maundu macio meri magatukanio hari muti umwe ucio noguo utaramu uria uhuthagirwo hari mucere ugaciarithanio nigetha hakorwo na mucere utagukorwo kihuthira to uyu ndurahuthira mai maingi toria ta micere ria irakũrio ihinda-ini riri na undu uyu ukoragwo ukigeria kurehe mucere ukunyihanyihiria murimi thogora wa urimi tondu riu mucere uyu wa Komboka angikorwo wina uhoti wa kuhuthira mai manina nini ukira mucere uria uri ku ihinda-ini riri ri ni ukuona murimi ucio ni ukorwo hihi ari na uhoti wa kugetha na imera igiri atekuhuthira mai maingi ta maria angihuthira ihinda-ini riri. Haya mucere ukirigithania mucere yo na mucere wa basmati ni ukuhota kugetha makunia 25 ma kilo 1,000 hari eke mwe nona mucere uyu uikane ta Komboka mucere mweru ni ukuhota kugetha makunia maingaingi ningi ruhonge ruru rutitigire hau rugite nurathi na mbere na guthuthuria mucere uri wa basmati na maugite kwa ihinda ria miaka 5 ni megukorwo mathundurite muthemba mweru wa mucere wa basmati uri onaguo uguteithiriria murimi gukorwo agithii na mbere na urimi wake hau
ni utukinyia muthia taukirwo muthenya wa muthi na nginya mohoro maitu twacokeria ngatho cia mwanya gwitikira kunyitana ithuĩ tutikurikia mbere ya turongoreirie rumĩrĩri ciganona iria andu matutumira iguru rigie mohoro maitu na nginya taukirwo muthenya wa umuthi. Wainaina wa Maina arauga ona ndo atwira mucere niguo irio cia gatatu iria iriagwo muno guku bururi-ini mwena wa Facebook. Ti arume aingĩ mendete mucere ona gutuika ungitukania na tumiji na kanyama ni ukenagia arume aingĩ. Haya he mundu ũngĩ ũrauga riboti iyo ya Victor Kĩnuthia ni yake hamuno makiri na maundu tamaya ni makorwo makihanika icagi-ini ni kwirigite gukorwo na giko ta giki mwena wa Nanyuki huku thini wa kaunti ya Laikipia. Cikota ici itafanagio mundu akigeria kuherithia mundu uri ungihiya koraga mwana wake nigetha amuturithie na arakiuga ari na mwihoko makinya ma watho ni metugatacokirio ekwirwo aria marakuruhanio na giko kiu. Mwangi wa Kinyanjui na kirauga riboti ya Charles Gikuga Kariuki ya mutumia ucio wa Wangiga arauga cikota ici ni ikoretwo iri nyingi kuria matura-ini na arikorwo ministry ya migunda hamwe na ministry ya ugitiri no makorwo magithiruruka matura-ini matiganite makorwo magitariria muingi iguru rigi ihoto ciao hari gutigirwo indo riria ene indo ici makua. Gladys Maina atondekira kuma Mwea arauga ni riboti njega yataukirwo no arauga urimi wa mucere unginyitirwo ni thirikari guku bururi-ini no turore haria arimi a macani na arimi a kahua marorete nigetha ona ithuĩ tutaithike na tukurikiriria na Anwa Maitha na kirauga mimereria yothe taithagiriria muingi guku bururi-ini ni irehagira bururi igoti uguo yagĩrĩirwo gukorwo ikinyitirwo nigetha arimi a mataithike na thirikari itaithikire oro hau. Tugacokeri ngatho cia mwanya ni kunyitana ithuĩ thĩinĩ wa taukirwo thĩinĩ wa mohoro maitu yana tuko mwega njitagwo Mũrĩki wa Mũcoki Wangari wa Macharia niwe uma mumemerekia witu no thiomi rwa njĩra ya ciĩko. Cemania rĩngĩ mũthenya wa rũciũ.